Nĩ thengiũ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa channel ĩno tũrĩroraga tekinoronjĩ na rũthiomi rwaku rwa Gĩkũyũ. Ngiuga ũguo ndĩrauga tũrĩkoragwo tũkĩ review indo ta thimũ, smartphones ciothe, laptops, smart devices, smart TVs, tablets na earphones ici ciĩtagwo noise cancellation earphones, icio mĩthemba yothe na indo ingĩ ciothe cirahusiana na tekinoronjĩ, tũkagũtarĩria wega na Gĩkũyũ na rũthiomi rwaku, nĩguo ũkĩgũra ũgakoragwo wĩbangĩte na ũgakoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ kĩega. Koguo mwĩroreri nĩ ngũkwĩra atĩ ũthiĩ na mbere na subscribe na like nĩguo andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Na channel ĩno itũ yumĩte gwĩ channel itũ nene ĩtagwo Unbox Stimulant, no rĩu ĩno ĩrĩtagwo Unbox Stimulant na Gĩkũyũ kana Unbox Stimulant in Kikuyu. Koguo mwĩroreri thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũmenye indo, tũgũtarĩrie wega nĩguo ũnyite. Thengiũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrora kana tũgũkorwo tũkĩ review thimũ ĩ haha ĩtagwo Poco F3, na nĩ tũrathondekete video ya gĩthũngũ, no ũkorwo ũkĩmĩrorera na nĩ ngwĩkĩra link haha description-inĩ nĩguo angĩkorwo no ũrenda kũigua na gĩthũngũ no ũthikĩrĩrie. Koguo itegũte mahinda ndĩrenda tũingĩre deep tũkĩ review thimũ ĩno ĩtagwo Poco F3, tũmenye nĩ atĩa wega wayo, nĩ atĩa ũru wayo, na tũmenye atĩrĩrĩ, ingĩkorwo na mbeca rĩ no ngũre thimũ ĩno. So reke tũthiĩ na mbere. Design yayo, no tutanakinya design nĩ haha mwena ũyũ wa ũmotho nĩ ngũkwandĩkĩra specifications nĩguo wĩthomere ũcione na nĩguo hote gũcimenya, though nĩ ngũthiĩ ngĩcigwetaga thĩinĩ wa video ĩno. Na tũkwanjia ũhoro wa screen. Screen ya thimũ ĩno ĩgwĩtwo Poco F3, na itananjia hau, Poco nĩ sub company ya kambuni nene ĩtagwo Xiaomi, na Poco meyeheranirie, no matieherete officially, but nĩ kambuni kando ya Xiaomi, na nĩ koretwo ĩgĩthondeka thimũ very affordable, ĩgathondeka thimũ njega na thimũ iria ciĩtagwo value for money, na nĩ ingĩ-encourage mũndũ ũrenda thimũ no arore thimũ cia Xiaomi kuma Poco, Redmi na icio ingĩ. So tũkwanjia ũhoro wa screen. Screen ya thimũ ĩroragwo in form of diagonal, na screen ya thimũ ĩno nĩ 6.67 inch na nĩ full HD, kũmaanisha atĩ ndũngĩhota kuona pixels kana gĩcicio nĩ very sharp, ndũngĩhota kuona pixel ona ĩmwe ona ũngĩkuhĩrĩria atĩa. Nĩ 6.67 inch full HD Super AMOLED screen, ĩtagwo Super AMOLED tondũ nĩ gĩcicio kĩa hali ya juu, nĩ gĩcicio kĩna black ya hali ya juu, contrast ya igũrũ, na ndũngĩ compare na gĩcicio ici ingĩ ciĩtagwo LCD. Super AMOLED kana OLED gĩthondekagwo nĩ kambuni ĩrĩa tũĩ nene among kambuni iria nene thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo Samsung, na koguo rĩrĩ advantage ciothe cia Super AMOLED nĩ gũciona thĩinĩ wa thimũ ĩno ya Poco F3. Haya, to ũguo screen ĩno nĩ kũhota kũ-refresh na double ya screen ya kawaida. Ũguo nĩ kuga atĩ screen ya kawaida, reke ndehe thimũ ĩngĩ haha, screen ya kawaida kwa mũhano thimũ ta ĩno ĩngĩ, ona thimũ ĩno ĩngĩ no ya Xiaomi ĩtagwo Redmi. Screen ya kawaida ũngĩ-scroll ĩ-refreshaga na 60 Hz, no rĩu ĩno nĩ maita merĩ moguo ĩkũ-refresh at 120. Koguo rĩ ũkĩ-move through the elements kana ũgĩ-scroll nĩ double the speed. Ndĩngĩhota kuoneka kamera-inĩ, tũngĩaria ndĩngĩhota kuoneka kamera-inĩ, no ũthire physically handũ nĩguo wĩonere. Ĩno on the left nĩ Poco F3, ĩno nĩ Redmi 9T, ĩno ĩra-refresh maita merĩ, twice the speed. Koguo ĩgĩka maũndũ nĩ faster mũno gũkĩra ĩno. So that is a 120 Hz refresh rate, nĩguo ĩtagwo na kĩmonimoni kana gĩthũngũ. Koguo
scrolling through the element ni fast na ni kuhota gwika maundu na ihenya. The downside ya uguo ni ati ni consumaga mwaki not muno, ni consumaga mwaki kana ikahuthira mwaki makiria gukira thimu ya standard ya 60 Hz. Riu iyo no ingiuga ni disadvantage ni ati ni technology tuli na thimu ciothe kwa miaka iguka miaka igana na thimu cia raithi ni cigukorwo na high refresh rate. Undu ucio ungi nguka uhoro wa nidarikia uhoro wa screen na njumite gwi screen nguka mwena wa processor. Nidahoya muhera ni undu wa disruption iyo yoneka homa na call kuingiraga. Tuguka mwena wa processor niyo brain kana niyo ngoro ya thimu. Tukumiuga ni ngoro niyo engine ya gutuma thimu ithi na mbere. Niyo processaga maundu maya mangĩ, okorwo ni ku browse, okorwo ni kuhura mbica, okorwo ni game ureka, niyo ikoragwo ngoro ya thimu. Haya, thimu ino igwitwo Poco F3 ina processor kuma kambuni nene mwena, ina processor ya hali ya juu kuma kambuni ya America itagwo Qualcomm, na ina processor itagwo Qualcomm Snapdragon 870 SoC, na ni processor among the best ungiona thini wa smartphone mwaka uyu. Njuga uguo ndauga ati no mi compare na processor cia thimu iria cirauma makiria ya mbeca 8,000 na guthii uguo na iguru. Kuo ni processor ya iguru na maundu mothe no ihote kuhandle kila kindu. Onoko wewe mundu wa kugame thimu-ini, oko wewe mundu wika maundu maingi thimu-ini, processor ino gutiri undu itangihota. Igugwikira maundu mothe na gwiciria price ya thimu ino ndigwiciria he thimu ingikona processor ya hinya teno. Processor thimu iria ingikuhiriria processor ino ni thimu ya kuma 70 guthie na iguru. Kuguo ni processor ina hinya na processor itangiku let down na ni processor kuhotithia kuruta maundu wega. Ona RAM iria itagwo random access memory ya thimu ni ya speed ya iguru na ni 6GB of RAM na storage ni 128 na ni storage ya iguru, kumaanisha ugikofia indo kuma ugikofia indo kana ugikondu igikofia in the storage ni very fast ni undu wa iyo igwitwo storage iguru itagwo UFS 3.1 na UFS 3.1 ironeka kwi thimu cia high class iria Samsung cia kuma 8,000 kana 1,000 guthii na iguru. Kuguo ni storage ya iguru na ni RAM ya iguru. Talk about the phone, ira run on MIUI version 12.5.4 ni latest, na out of that 128 to already 70GB ni huthikite, na Android security ni ya mweri imwe wena na 2021. Kuguo ni latest updated, na tugiuka security status ironeka mwisho yari ya August 2021 which is the latest. Haya, tume hau tuke uhoro wa sim card, ni dual sim, na tukiohoro uhoro wa processor iyo ya Snapdragon 870 ni processor ya 5G, na tondu Kenya 5G ndiri roka wega, though Safaricom na kundu kunini muno kura access 5G, thimu ino no hote ku access 5G na the speed guko njega. Ingirora line ya keri haha, line ya keri ingihota kumiseka nyone kana ni nirahingura line ya keri. Ungiona haha ni prefer 5G, kumaanisha ko 5G haha ino no ihote ku access 5G which is very good. Igwiciria he thimu ya bei iyo ingihota ku access 5G tiga thimu cia Xiaomi icio ingi. Kuguo cio ni undu mwega na ni speed ya iguru muno ya 5G. Kuguo very soon ndiri test 5G haria ndiri korana nayo. Tume hau, tuma hau tuke by the way ndirahuthira gestures which is very good. Tuke uhoro wa Bluetooth ni ya 5.1 na Wi-Fi ni Wi-Fi 5 and above. Haya, wina always on display, that means ona wa lock gicicio no uhote kwa muhano ingilock gicicio guo ni uratigwo na time na notification no cioke haha. Iyo ni advantage ya gicicio ya ngukwirite
gĩtagwo Super AMOLED, na no usete kũringana na ũrĩa ũkwenda always on yehereri. You have a lot of customizations ũngĩhota gũci tweak haha, which no wĩcekere we mwenyewe. There are a lot of them na nĩ nyingĩ ndingĩhota gũcithiĩ through. Na hena fingerprint ye haha, na nĩngũhũthĩra ũguo. It's very fast, nĩ kĩara, ĩtagwo side mounted fingerprint scanner, na nĩ fast. Nĩ ũrona nĩ fast, ona nĩ hingũrire, nĩ ũrona nĩ fast, na wĩna option ya face unlock, na nĩ ruta wĩra na no fast onayo. Haya, tume hau tũke ũhoro wa storage na maũndũ macio. Na gaming no wĩke niĩ ndikoragwo ngĩka gaming thĩinĩ wa thimũ, but of course with that processor gaming is possible and gaming is more possible. Kuo angĩkorwo nĩ wĩ mũndũ wa gaming, ndũgakorwo wĩna wasiwasi, nĩ ũkũhota kũgame ũrĩa wothe ũkwenda. Haya, tũthiĩ mwena wa audio, na mwena wa audio nĩguo tũrĩkĩrĩrie na kamera. Wĩna speaker haha, ĩno by the way nĩ charging, ĩno nĩ type C charging, na ĩno nĩ microphone, na haha nĩ ha sim tray. Ĩno nĩ speaker ya mbere, na ĩno nĩ speaker ya kerĩ, na wĩno ĩtagwo IR Blaster. IR Blaster no ũkorwo na app atĩ no ũkote kũcontrol indo ta TV, smart TVs na air conditioners imwe na maũndũ ta macio ũkĩhũthĩra thimũ yaku. Kuo nĩ kaũndũ kega mũno. Ĩno na ĩyo ĩngĩ nĩ speaker. Reke tũigue thauti ĩhana atĩa, tũigue thauti ĩrĩa thimũ ĩno ĩkũruta with the stereo speakers. So reke tũgerie kũthaka video imwe tuone. Kende mĩcokacokie thutha. Nĩ ũkũigua thauti nĩ stereo, na Kenyambe ndũgamie, ĩtagwo stereo sound, na itekũrigana ũhoro wa sound nĩ ĩra support Dolby Atmos. Dolby Atmos nĩ sound nĩ ĩkoragwo sound enhancement ya kambuni nene ĩtagwo Dolby. So thauti nĩ njega na thauti nĩ stereo, atĩ ona ũngĩhinga speaker ĩno bado thauti nĩ kuma kwĩ speaker ĩno ĩngĩ. Itanathiĩ ũhoro wa kamera, ihiga rĩa thimũ ĩno nĩ rĩa ũnene wa 4520 mAh, nĩ ihiga rĩnene na nĩ rĩkũlasti mũndũ wa kawaida thikũ ĩmwe na nuthu na gũthiĩ na igũrũ, na mũndũ ũkoragwo wĩ thimũ-inĩ maita maingĩ ta niĩ nĩ gũkũlast mũthenya mũgima na ũtigie kabatĩrĩ kanini kana percentage nini mũico wa mũthenya. Koguo nĩ ihiga rĩgũkũlast. Halafu charging nĩ ra support fast charging. Fast charging nĩ kumaanisha nĩ gũcharge thimũ na ihenya, na ĩroka na charger ya wati 33, kumaanisha ĩchargeaga kuma 0 to 100 in less than an hour, around dakika 55, which is very fast ũgĩcompare na thimũ ingĩ na charger box-inĩ ta kambuni ingĩ. So ihiga nĩ rĩgũkũlast na nĩ ihiga rĩega, na ona ũkĩhũthĩra high refresh rate na maũndũ macio mothe bado no ĩgũkũlast a whole day. Rĩu nĩ tũthiĩ mwena wa kamera. Andũ aingĩ nĩ mendaga mũno kamera, na tũkĩrora ũhoro wa kamera ya mbere ĩno nĩ 20 megapixel na no ĩrecord video up to 60 fps, na ĩna option nyingĩ mũno, na nĩ ngũkuonia mbica na sample videos iria njoete nĩguo wone kamera ũrĩa hana. Haya, na tuoka kamera ya thutha nĩ kamera ithatũ. Ya mbere ya main nĩ 48 megapixel, no ĩruta mbica in 12 megapixel nĩ ũndũ wa concept ĩtagwo na gĩthũngũ pixel binning, ĩkahana tarĩ gũcompress mbica, tondũ mbica ya 48 megapixel ĩna MB makĩria ya 10, na mbica ĩyo nĩ kũrĩa space nene mũno thĩinĩ wa thimũ, so ĩcompressaga image ĩkaruta mbica ya 12 megapixel
igakorwo mbica njega yumĩte gwĩ kamera kinene kana sensor nene, na mbica ĩgũkorwo ĩ njega. Nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa yumĩririe mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, na no kambuni ya Xiaomi yanjĩrĩirie kaũndũ kau, na nĩ ũndũ mwega mũno. Kamera ĩno ĩngĩ nĩ ya ultra wide, nĩ kũmaanisha nĩ kuoya mbica wide na nĩ ya 8 megapixel, na bado onayo no ĩrekondaga video, nĩ ngũkuonia sample videos. Na ĩno ya gatatũ nĩ ya macro. Macro nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkuhĩrĩria kĩndũ as much as possible, no ta microscope ũkahota gũkuhĩrĩria kĩndũ as much as possible, na nĩ ya 5 megapixel. Nayo ĩno nĩ flash, nayo ĩno nĩ ya ka microphone ga kũhota kũrecord video, audio sorry. Na kamera ici ciothe ithatũ no cirecord video. Ya mbere 48 no irecord 4K video at 30 fps, ĩno ya ultra wide nĩ 1080p at 30 fps, na ĩno ya macro bado no irecord video no ndĩrĩ stabilization. Stabilization nĩ kuga atĩ ũkĩoya video yaku, mbica ĩyo kana video ndĩkũinaina ũguo, ona ũngĩteng'era ndĩkũinaina, nĩ gũkorwo stable. So kamera ici igĩrĩ ciĩna stabilization ya electronic image stabilization, no ĩno ya macro ndĩrĩ, kuo nĩ wega kũmenya ũguo. Bado na kamera ya mbere nĩ ĩrĩ na electronic image stabilization, na nĩ ĩrahota gũstabilize mbica. Na nyambe ndigĩre hau nĩguo nguonie sample videos na sample photos nĩguo wĩonere we mwenyewe. Recording this video with the back camera of the Poco F3.
Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera video ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ video ya mbere ya tũrarekondi na rũthiomi rũrũ rwaku. Ndũkariganĩrwo nĩ kũlike video ĩno mũno, ũshare na arata aku angĩ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo andũ aingĩ makinyĩrwo, na no click link description-inĩ haha nĩguo hote kũgũra case ya thimũ ĩno ciĩtagwo Armoured Cases, nĩ cirakinya very soon, na screen protector nĩguo atĩ ona thimũ ĩngĩgwa ndĩngĩka ũndũ. Yes, thimũ nĩ ĩroka na protection yayo ĩtagwo Gorilla Glass 5 mbere na Gorilla Glass 5 thutha, but nĩ wega gũkorwo wĩ match proof, future proof atĩ wĩna screen protector na case njega atĩ ona thimũ ĩyo ĩngĩgwa gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Kuo click link ĩyo description-inĩ wĩhote kwĩgũrĩra Jumia na market iria ingĩ, na nĩguo ũgerie gũpromote channel itũ nĩguo andũ aingĩ makinyĩrwo. Nĩ thengiũ na ngakũnyita ũgeni video-inĩ ĩyo ĩngĩ.